Thutha wa ndeto kumbũka atĩ kĩmanjĩka gĩa ciringi birioni mirongo kenda na ithano kambuni-inĩ ya Kenya Pipeline niciungumitio rĩu mũrugami munene kambuni-inĩ ĩno Joe Sang niareganite na ndeto icio akiuga gutiri mbeca ciĩtwo. In the recent past, we've seen allegations in the media stating that Kenya Pipeline has lost 70 billion. As said today, that figure has moved to 95 billion Kenya shillings of taxpayers' money. We find these allegations quite inaccurate, astonishing, maliciously calculated to injure KPC as a responsive organization that is currently fulfilling its mandate to the Kenyan people. Ndagĩka-inĩ ĩno maabithaa matiganĩte kambuni ĩno nĩ marathuthurio uko kamĩtĩ ya kũrana ungumania EACC igĩtanywo kũhithũria arĩa mekũnyitĩkana. All right. No na gũkĩrĩ ũguo Sang nĩaugĩte maabithaa atatũ kambuni-inĩ ĩno nĩmahetwo rũtha rwa kĩahinya nĩguo kũheka mweke ũthuthuria. Maabithaa aya nĩ Sam Odoyo ũrĩa nĩ mũtari mũnene wa mathabu, Nicholas Gatobu ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri wa mĩhang'o ya ũgũri na Amina Juma ũrĩa ũrũgamĩrĩire rũhonge rwa kĩmĩtambo. We'll continue to provide all the information and documentation that will be required by all the stakeholders, including you, our members of the fourth estate. We are open, we are transparent, and we are ready. Maabithaa anene kambuni-inĩ ĩno no makanĩte kuongerera mbeca harĩ kandarathi rĩheanagwo nĩ kambuni ĩno ũkĩrĩkana ciringi birioni 48 nĩ ciahũthĩkire harĩ kwarĩrwo kwa mĩberethi ya gũtheria maguta. All the above projects, and you've heard, there are 12 of them. And indeed, all our projects in Kenya Pipeline, we follow the due process as set out in the State Corporation Act, the Public Finance Management Act, the Public Procurement and Disposal Act of 2015, and all relevant laws of the country of Kenya. Kabuni ya Petrojet ikĩrĩkana kwamũkĩra kandarathi ya waki wa mĩberethi ya gũtheria maguta ĩrĩrĩtwo Line 6 kaunti-inĩ ya Kisumu ciringi birioni 4.9 ikĩhũthĩka ona gũtuĩka kĩrĩa kĩaiguanĩrwo ciringi milioni 490. Na thutha ũcio Petrojet nĩ matunyirwo kandarathi ĩyo ũkĩrĩkana nĩ maregire kũhakana. Oho Sang nĩareganĩte na ũhoro atĩ kũrĩ na maguta maiye na kwoguo gũtirĩ mbeca njie. Narĩo igoti inene kaunti-inĩ ya Mombasa rĩteanĩire kũrũgamio wĩra kwa mũrũgamĩrĩri munene wa Kenya Ports Authority Catherine Muturi. Mũcirithania Eric Ogolla nĩwe ũteanĩire rĩendekithia rĩrĩa rĩiguanĩirwo nĩ bodi rũhonge-inĩ rũrũ. Macio magĩthiaga na mbere mũmbunge wa Aldai Cornel Serem nĩandĩkĩire spika wa bunge ya kĩbũrũri Justin Muturi akĩendekithia rũhonge rwa kũrana ungumania EACC rũhamũrithio kaimana akiuga thengia wa gũkorwo makĩamũkĩra mĩcara mĩnene wĩra wao ũkoretwo ũkĩrutwo nĩ DCI. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u.